tũraithũrana gokinya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka mũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Thank you. Wega wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ. Thayũ wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna ũtugi wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ akũrathime maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday na twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, na tũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai witũ ũrĩa mũtũra muoyo. Mwathani arogocwo. Niĩ ndarahũrwo nĩ ithe wa muoyo, ndĩna thayũ na gĩkeno na ndĩ mwega mũno na ndĩna thayũ wa ngoro. Menya atĩ onawe gũkorwo warahũrĩtwo na gũkorwo wĩiguĩte na gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ĩno ya Theophilus TV, either kana wĩ fan page-inĩ kana wĩ YouTube-inĩ kana wĩ Theophilus TV-inĩ, nĩ Ngai ũgwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ Ngai ũkwĩhokeire mũthenya ũyũ, nĩ Ngai ũkwĩhokeire ihinda rĩrĩ,
na nĩ Ngai ũgwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ũtungata-inĩ ũyũ, na Ngai witũ agwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wĩna thayũ na ũtugi wake, ena mũbango mwega igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda akorwo we nĩwe ũkweheria nĩ roho wa ũgũta, tondũ roho wa ũgũta nĩ wa ndaimono. Ngai witũ ti mũgũta, Ngai witũ ti kĩgũta, Ngai witũ nĩ arĩ kĩo mĩkĩre-inĩ yake ya maũndũ, na nĩkĩo maandĩko matwĩraga ndaceragĩrwo na ndahiũhaga, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, tondũ nĩoĩ timing yake. No ithuĩ tũtiũĩ timing itũ ya maũndũ, ona tũtiũĩ mĩkĩre itũ ya maũndũ. No Ngai arotũteithia ariũ na aarĩ ithe witũ, tweherie ũgũta thĩinĩ witũ, tweherie mĩnoga ĩyo tũrerwo mĩnoga tũmĩoe tũmĩte, nĩgetha tũhote kwĩgũithia thĩ mbere ya Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Tondũ gũtirĩ wĩra ũngĩ tũrehokerwo tiga wĩra ũyũ wa ũtungata, na tiga wĩra ũyũ wa Ngai witũ. Ũguo Ngai amũrathime, na Ngai witũ amũgitĩre, na Ngai witũ amũmenyerere. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na nĩ tũgũthiĩ na mbere ũmũthĩ, nĩ tũgũthoma thaa ici, na gũkinya thaa 4 no tũgũcoka mĩtambo-inĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na service itũ ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, Friday ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, nĩgetha tũhoe ũrĩa Ngai egũtũteithia, na tũtwarane na hinya wa Ngai witũ ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩhokera mathaa mega na mahinda mega ma gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Na nĩ ngiraga ngeyũria atĩrĩrĩ, Mwathani, kanitha ũyũ waku ũrawĩciria atĩa? Wa mahoya ma rũcinĩ, wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ngona Ngai aratwĩciria meciria mega, na aratwĩciria meciria ma thayũ, na tũtikae kũnoga nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai, na tũtikae kũmenyera Ngai, tũtikae kũrekwo nĩ Saitani tũmenyere Ngai. Tondũ twahota kũrekwo nĩ ndaimono tũmenyere Ngai, tũriganagĩrwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Saitani ahota gũtũma tũriganĩrwo twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na tũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na amũtoranĩrie hamwe na ciana cianyu, amũrathime nĩ tondũ wa mawĩra marĩa mũrutaga, amũrathime nĩ tondũ wa biacara iria mũrutaga, na mĩrango ĩrĩa mĩhinganu Ngai witũ areke amĩhingũre nĩ tondũ wa tha ciake. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa magegania harĩ ithuĩ, tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria igongona rĩa mahoya ma thikũ 21. Ona gwatuĩka thikũ ici 4 nĩ twerire andũ na tũkĩiguanĩra, andũ mehingũre, andũ merekererie moko-inĩ ma Ngai, makĩrĩaga na makĩnyuaga nĩ tondũ wa rũgendo. Nĩ rũgendo rũmwe rwa rũrĩa rũrarĩ rũritũ mũno, na ithuĩ nĩ tũrarũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, tũkĩenda Ngai witũ atũthererie na twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ, na gĩtuĩke kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, na tikuga ti kĩamũre nĩ kĩamũre, no ngetĩkia nĩ kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai arutĩte. We rĩngĩ no wage kũmenya, no niĩ no ndaũkwo na amenye. Na ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, Ngai witũ nĩ egũgũtaũrĩra, na nĩ egũtũma ũmenye na ũtaũkwo. Nĩ tũkoretwo tũkĩhoya Ngai mũno atũtigithũkanie na andũ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a ithe witũ na tio. Nĩ tũkoretwo tũkĩhoya Ngai atweheranĩrie na ũndũ wothe mũũru. Nĩ tũkoretwo tũkĩhoya Ngai atũtongorie rũgendo-inĩ rũrũ, na nĩ tũkoretwo tuonete hinya na guoko kwa Ngai. Mbara ĩgakorwo ĩ nditũ, rũgendo rũgakorwo rwĩ rũritũ, no mũhotani na mũrũi wa mbara akarũa na akahotana. Ũguo Ngai ahotanĩire kĩgongona gĩake, noguo Ngai egũkũhotanĩra we. Maũndũ makoimĩra maingĩ mwena ũyũ na ũyũ, na tũgataũkwo ũrĩa Saitani athugundĩte,
aharĩrĩirie nĩmĩ citũ ciarie, no nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe gũkira na gũkirĩrĩria na gweterera maũndũ-inĩ mothe. Ũguo twĩna ũndũ mwega na mũiganu tũngĩcokeria Ngai ngatho na tũmwĩre nĩ agĩrĩire, na twĩna ũndũ mwega na mũiganu ũngĩtũma twambararie Ngai ũyũ. Niĩ nĩ nyonete ũhotani wa Ngai, onawe nĩ njũĩ nĩ wonete ũhotani wa Ngai, na thayũ wa Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na nĩ njũĩ gĩkeno kĩa Ngai witũ no gĩgũthiĩ na mbere na kuonekana. Ndũkae kũmenyera Ngai ũtue gĩkĩ ti kĩgongona. Ndũkae kũmenyera Ngai ũtue ũyũ ũrona tũkĩruta nĩ wĩra wa kawaida, nĩ ũgũthira na nĩ ũgũkũnina, nĩ ũgũkũrũnda. Mwathani arogocwo, tondũ nĩguo andũ aingĩ mekaga, ona nĩguo aruti a wĩra mekaga. Aruti a wĩra nĩ mariganagĩrwo mandĩkwo makanitha-inĩ makona tarĩ makambuni-inĩ, mandĩkwo kĩgongona-inĩ makona tarĩ wendia na ũgũri wĩkuo, makariganĩrwo. No Ngai witũ arotũhe kĩririkano, tũririkane wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũgocithie Ngai witũ na nĩgetha tũnenehithie Ngai witũ. Nĩ ũthiaga ũguo ũkamenyera mũndũ, ũkamenyera bishop, ũkamenyera reverend, na nĩ thĩna waku kũmamenyera. Ũcio nĩ mũtino mũnene mũno na nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ hau nĩho wambagĩrĩria gũthirĩra na ũrumagwo ũkarumithia nginya rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana nĩ kũnyarara na kũira kĩgongona kĩa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũtikae kũmenyera na tũtikae kũgũtara wĩra-inĩ wa Ngai. Ũguo Ngai witũ nĩ amwendete na Ngai witũ nĩ atwendete, nena mũbango mwega igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩngenetio nĩ inyuĩ nĩ ũhoro wa wathĩki wanyu, na ngakenio nĩ inyuĩ nĩ ũhoro wa gũkirĩrĩria kwanyu, na ngera Ngai tu amũririkanage riumagarĩro-inĩ rĩanyu na ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu, na Ngai amwĩkage maũndũ mega, Ngai atũrie tha igũrũ rĩanyu, tondũ tha cia Ngai ci igũrũ rĩa mũndũ. Mũndũ ndatoragio nĩ ũru ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ Ngai nĩ akũiguĩrĩra tha. Tha cioka igũrũ rĩa mĩario ya Ibrahimu, Loti nĩ ahonokire Sodom na akĩũrĩra gatũra getagwo Zoari. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai ũkĩonekana igũrũ rĩa andũ acio mahonokeire itũra rĩu, nĩ tondũ tha cia Ngai nĩ ciarĩ igũrũ rĩa mũndũ wetagwo Ibrahimu, na no ciarĩ igũrũ rĩa mũndũ wetagwo Loti. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkanae kũmenyera kĩgongona, ndũkanae kũmenyera Ngai. Na nĩ tũthiaga ũguo tũkamenya Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai, no tũkahana ta tũrariganĩrwo atĩ nĩ Ngai. Kĩangũririkanie Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai, na ndacenjagia kana akagarũrũka. Mwathani arogocwo. Ũguo mũndũ wĩna matũ ma kũigua aigue na thikĩrĩrie mũno, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Nĩ tũthiĩte na mbere wega na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 18, na nĩ tũthiĩte wega na tũgathoma mũno mũno maũndũ maingĩ. Na ira nĩ tũrakinyire thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 31, nĩ tũrathomire kamũra-inĩ ga 30, na tũraigua ũrĩa Elija erire andũ mamũthiathire mamũkuhĩrĩrie mogokoke na harĩa arĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ chance ĩrĩa ekũheanĩte Baali yonanie hinya wayo, Ashera monanie hinya wao, nĩ yathira. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩu nĩ rĩathira. Na rĩathira rĩu nĩ ihinda rĩa Ngai wa Elijah arute wĩra. Nĩ ihinda rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno eonanie. Na nĩ ndamwĩrire ona tũkiuga tũrĩkĩrie ihoya rĩrĩ, kũrĩ maũndũ Ngai egũkorwo agarũranĩtie, kũrĩ wĩra Ngai egũkorwo arutĩte, tondũ ti ihoya ihũthũ ũrĩa we ũngĩreciririe kana ũrĩa niĩ ingĩreciririe. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ igongona rĩa kweheria na rĩa gũgũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani. Na harĩa ũtigarĩrĩire wĩra mwene guo nĩ araruta.
Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndirona kiririkanie tutinahoya Badal Al-Taibi. Yes, Ngai akũrathime muno muno nĩ tondũ wa kũrũgama mwanya-inĩ ũcio. Ũguo nĩ tũkoretwo ũndũ-inĩ ũcio na tũgakorwo twĩ mahoya-inĩ mũno na tũgakorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũcio na Ngai akũrathime. Nĩkĩo ndĩmwĩraga ithuothe tũrĩ arutani na nĩ wega mũno mũno gũkĩhoya. Na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire nĩ mabiũ biũ nĩ tũbatiĩ nĩ kũhoya, nĩ tũbatiĩ nĩ kwambĩrĩria na mahoya na nĩ tũkũhoya. No nĩ ngwendaga tũkĩhoya twĩkĩrĩrwo rwĩmbo, na nĩ ngwendaga tũkĩhoya twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa kĩgongona tondũ rwĩna ndagĩka nyingĩ, na rwĩmbo rwĩragwo ngũmwĩra na ma itarĩ na nganja nĩruo rũkũrĩkĩrĩria. Ngũmwĩra na ma itarĩ na nganja nĩruo rũkũrĩkĩrĩria. Nĩgetha rĩrĩ ũharũrũke kĩrĩma-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Tũgĩkinya 6 rĩ, we no kuoya ũkuoya tũmaĩ wĩnyuĩre. Gũgĩkinya thinacara ya rũcinĩ ũharũrũke kĩrĩma-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo, na tũkũharũrũka na njĩra ĩno: Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotithia. O ũguo tu, ndũkongerere matũhũhũ maingĩ, ndũkongerere maũndũ maingĩ, no Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũnene waku. Ũguo nĩ ihoya rĩa gũcokeria Ngai ngatho, na ndũkegũthe gĩthũri uge niĩ ndireciragia nĩ ngũtoria. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũhotithia, nĩ thengio nĩ kũnyamũra, nĩ thengio nĩ kũhotanĩra, nĩ thengio tondũ wĩ Ngai. Wambararie Ngai, ũgoce Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga kũgoca Ngai na kũmwambararia. Mwathani arogocwo. Ũguo ũririkane nĩ rũgendo tũthiĩte, nĩ wĩra tũrutĩte, nĩ thikũ tũtarĩte, na rĩu ũmũthĩ nĩguo tũrarĩkĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na tũgĩe na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Na ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Tũgĩe na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho, tũmwĩre nĩ thengio nĩ tondũ Ngai nĩ watũhotithia, nĩ thengio tondũ nĩ watũririkana, tondũ aingĩ aitũ matirecirĩtie no mahote gũkorwo makĩambata, magĩikũrũka, makĩhurũka, na nĩ rũgendo rũkoretwo rwĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Tũheo nyĩmbo icio nĩgetha tũkorwo na igongona rĩega rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Na arĩa magakĩrĩkia rũciũ nĩndona Mary Kaguma akiuga for us to tamaliza kesho morning but we thank God. Amen. Ndũkaigue wĩna thĩna, tũrĩ o hamwe wĩra-inĩ ũyũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona warĩkia rũciũ na warĩkia thaa ici, nĩ tondũ rĩngĩ mathaa nĩ mathiaga, kana angĩ mambĩrĩirie mbere angĩ mambĩrĩirie thutha. Bata nĩ ithuothe tũkorwo twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe, ũmũthĩ na rũciũ twĩ kĩndũ kĩmwe. Ngai witũ amũrathime mũno. Thank you. Kĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire
mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno wĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
hinya wothe nĩwe ũheanaga, hinya wa gũtorania mbara ciothe nĩwe ũrekagĩrĩria, roho wa ũũgĩ nĩwe ũheanaga na roho wa ũmenyo. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya ũthurĩte no kamũra mahinda ma marigĩrĩrio ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwamũra. Rũgendo rũrĩa tũnyitĩte rũrarĩ rũritũ, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ watũhotanĩra rũcinĩ rũrũ. Nĩ kũrĩ arĩa ũkũhotanĩra rũciũ mũthamaki wa thamaki, megũkorwo onao makĩharũrũka na makiuma kĩrĩma-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, makinya nĩ matiganaga, ũguo arĩa tũtiganĩte nao na makinya Mwathani no aitũ na tũrĩ rũgendo-inĩ rũmwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesũ mũthamaki ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai tondũ nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Tũiga wĩ Ngai tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Tũiga wĩ mũtheru nĩ tuonete ũtheru waku. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ tondũ nĩ tũwonete. Nĩ ũtũhotanĩire. Ndĩna ngatho nĩ kũrũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ. Ndĩna ngatho nĩ kũndũĩrĩra na kũrũĩrĩra nginya ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel. Ndĩna ngatho nĩ tondũ wa kũrũĩrĩra wĩra ũyũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Nĩ thengio Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩra igongona rĩrĩ rĩroima ngoro citũ thĩiniĩ rĩa gũgũcokeria ngatho na gũgwĩta Ngai witũ, rĩa gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia mũno na gũkwĩnyihĩria mũno. Tũiga nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Nĩ thengio Jesũ ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wonane na ũtugi waku. Nĩ thengio we ũtatoragio nĩ mbara. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio. Kĩgongona gĩkĩ nĩwe ũtũhete tũkeyohithania nakĩo nĩgetha tũgũtungatagĩre ho Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Tweiga harĩwe tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengio, amũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Mwaki ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
ndagacioya kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Bwana asifiwe sana. Rathimwo-inĩ Ngai na mũkirĩrĩrie ũthamaki-inĩ wa Ngai na tũkirĩrĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 18 tũthome harĩa kamũra-inĩ ga 31 nĩho tũrĩ, no tũkwamba gũcoka thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 30 nĩgetha ũtaũkwo na ũnyite harĩa tũrakinyĩtie. Tũthiĩ na mbere nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twarĩkia ibuku rĩrĩ ũmũthĩ na nĩ twataũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda. Hĩndĩ ĩyo Elija agĩkĩra andũ othe arĩa marĩ ho atĩrĩ, okokai mũnguhĩrĩrie. Nao andũ acio othe magĩthiathia makĩmũkuhĩrĩria. Agĩgĩthondeka kĩgongona kĩa Jehova kĩrĩa kĩagũithĩtio thĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na roho mũũru mũno wa kwenda kũgũithia kĩgongona kĩa Ngai thĩ. Na andũ arĩa mendaga kũgũithia kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli nĩ andũ arĩa magĩkuhĩrĩirie mũno. Tondũ andũ mathiaga makaga gũgĩtaũkwo na magakĩmenyera, toguo ndamwĩra tũtikae kũmenyera kĩgongona kĩa Ngai. Tarĩu ithuĩ makanitha-inĩ nĩ twandĩkanaga, ona gĩkĩ no kĩgongona kĩa Ngai na nĩ twandĩkanĩte. Nĩgetha ngũhe example ĩyo nĩgetha ũnyite.
nĩ wandĩkaga mũndũ agĩũka thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ agakorwo na guoya mũingĩ mũno, ona ũgeciria mũndũ ũcio nĩ mũhonoku mũno, no agakorwo arĩ na roho wa gwĩtua thĩinĩ wake, agoka akamenyera kĩgongona kĩa Ngai arĩ kanitha-inĩ, ona arĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV kana Theophilus Church, tũkũheana example na igongona iria ciĩ citũ, makamenyera na makagĩa na ũgĩ na ũtaũku wa kĩgongona kĩu, magathugundĩra Jehova ũru, mageciria ũrĩa mangĩng'aũrania wĩra wa Ngai, na makambĩrĩria gwetha njĩra ciao cia kando ũrĩa mangĩiya, na ũrĩa mangĩrũgamia nyĩmbo ta ici, na ũrĩa mangĩrũgamia kĩhunjio kĩrĩa kĩrĩ kuo, na makanjia kũnyarara arĩa mambĩrĩirie wĩra ũyũ. Ũguo nĩguo kũgũithia kĩgongona kĩa Ngai gũtariĩ. Ũngĩkorwo wanandĩkwo hakuhĩ na kĩgongona kĩa Ngai, na wona maũndũ maku matithiaga wega, wĩmenyerere. Na nĩ roho mũũru ũtonyaga thĩinĩ wa mũndũ, akambĩrĩria kũhĩtithia arĩa akora kuo, akambĩrĩria kuonia njĩra andũ arĩa akora kuo, na ndarĩ ũndũ oĩ. Mwathani arogocwo. Nawe ũgetĩkĩra kũgũra roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio, mũkambĩrĩria gwĩciria ũrĩa mũngĩng'aũrania kĩgongona kĩa Ngai, kana ũrĩa mũngĩcenjia kĩgongona kĩa Ngai. Ngai witũ arokũhe ũgĩ na ũmenyo wa gũtaũkwo nĩ mũndũ ũcio mũrutaga wĩra nake kanitha-inĩ. Ũmenye nĩ mũndũ ũgwati, nĩ mũndũ ũngĩenda mũthugundĩre Jehova ũru, nĩ mũndũ ũngĩenda mũkĩrĩre wĩra wa Ngai, na nĩ mũndũ ũngĩenda mũgũithie wĩra wa Ngai. Na kaingĩ atungatĩri arĩa mandĩkaga caretakers, nĩ njũĩ nĩ mara understand ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩa. Mũndũ agĩũka gwetha wĩra, ona arĩa mwandĩkaga kwanyu nyũmba, ona arĩa mwandĩkaga kwanyu mĩciĩ, mokaga na thĩna, no marĩa mahũna makariganĩrwo nĩ thĩna ũramarehete kũu, tondũ mũndũ ekũrĩa kahũna nĩ oimaga wega-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona kĩa Ngai na makanitha-inĩ marĩa mandĩkanagwo, ona ũkĩheo mũcara, ririkanaga wĩ nyũmba-inĩ ya thoguo, ririkanaga nĩ ũtungata, ririkanaga nĩ wĩra ũhetwo wa kũrũgamĩrĩra wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkae kũriganĩrwo, tondũ wariganĩrwo nĩ gũkuo thire, no gũthatia maũndũ maku maingĩ, tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ mwaki na nĩ ũcinanaga. Na ihinda nĩ rĩgũkinya Jehova atahike riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Nĩ kũrĩ na imaramari ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia Ngai, nĩ kũrĩ na imaramari ciandĩkĩtwo igongona-inĩ cia Ngai, na imaramari icio Jehova nĩ egũcitahĩka riko. Tiga kũmenyera Bishop Gĩthirĩ, tiga kũmenyera Reverend Lecho. Wamamenyera nĩ ũgũthira. Mwathani arogocwo. Tiga kũmenyera mũndũ ũcio kwandĩkĩte arĩ mũtungatĩri, tiga kũmũmenyera. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũcoka thutha hanini. Ndũkaigua wĩna thĩna Margaret Wangari, nĩ ngũririkanaga no thaingĩ no kũndirikania rĩngĩ. Tiga kũmenyera andũ acio. Ngwenda kwamba kwaria raini ĩyo, tondũ andũ nĩ meharĩrĩirie mũno kũgũithia wĩra wa Ngai. Na wĩra wa Ngai ũngĩũthugundĩra ũru na ũngĩũharĩrĩria mbara, ndũngĩtoria na ndũngĩtobora. He mũndũ ũmwe nderire, ngĩmwĩra no ũkore ũgĩthugundĩra Jehova ũru, ũrigwo nĩ atĩa gwathiĩ, ũrekĩraga, ndamũheire example nyinyi mũno, ũrekĩraga kĩratũ namba 10, ũkore ũrekĩra namba 4, magũrũ manyihire na ndũramenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Ũrekĩraga kĩratũ namba 4, na wĩ mũthuri mũkũrũ na nĩ ũthugundĩire Jehova ũru, ũkore ũrekĩra kĩratũ namba 12. Nĩ ndirikanaga harĩ o mũndũ wanaria tũmaũndũ na akoiga tũmaũndũ na akĩgerera maũndũ-inĩ marĩa agereire, akĩambĩrĩria gũkũra kĩara gĩkĩ kĩnene gĩa kũgũrũ, na nĩ mũthuri wĩna ciana, akĩambĩrĩria gũkũra kĩara gĩkĩ na gĩgĩkũra mũno.
akigeria guthie thibitari akirwo murimu uyu no ona tutire twawona toyo. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-ini ka maundu maria twaririe na ndamutariirie agitiga ũrimũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona ndamenyire kĩara kĩu gĩgĩcoka na ũrĩa kĩarĩ. Na Ngai ndegũmagĩra na to nginya ũherithio na mũrimũ wa kuga mbu. To nginya ũherithio na mũrimũ wa kuga mbu. Ũkoraga hagĩa kaũndũ karakũgia mecirio na rĩrĩa wĩ toro. Tondũ rĩu mũndũ mũgima taniĩ ambĩrĩirie gũkũra kĩara gĩkĩ ũkonaga atĩ kĩara gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gũkũra, nĩ kĩambĩrĩria kũmera njuĩrĩ, mũrimũ wethwo ndũroneka. Ona gĩtegũtura ũndũ ũcio nĩ ũgũkũgia meciria. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai wĩ muoyo. Nĩ kũrĩ andũ mangĩthugundĩra Jehova ũru nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Menyerera mũno, na wakorwo wanagia na meciria mathũku thiĩ ũkahere. Wakorwo wanathugundĩra kĩgongona kĩu gĩkwandĩkĩte ũru thiĩ ũkahere. Tondũ mwene kĩo nĩwe ũkĩrũagĩrĩra, ona ti mũkwandĩki. Na nyũmba ya ihoero ti nyũmba ya gũthakwo nayo. Nĩ kũrĩ maiyaga nginya sadaka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Na Ngai ndamegũmagĩra. Aca, Ngai ndamegũmagĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ngwendaga gũcoka thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 27 nĩgetha wĩcirie ũhoro wa mĩaraho nĩ mathaa marĩkũ. Na nĩkĩ gĩtũmaga mathaa maya metwo mĩaraho? Tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩ toro, gũtirĩ kĩndũ gĩteiguĩte. Maũndũ mothe maku nĩ marahũkĩte. Na mĩaraho nĩ ũtigĩrĩire ng'ombe nĩ inyuire maĩ kĩroko, nĩ irĩire nyeki kĩroko, kana nĩ ithire gĩthaka kũrĩithio, mbũri taguo na ngũkũ taguo. Ũguo mathaa ma mĩaraho mũndũ nĩ akoragwo arĩkĩtie wĩra na nĩ akoragwo tarĩkĩrĩria tũmaũndũ twa kĩroko-inĩ. Ũguo mĩaraho ĩyo ĩkambĩrĩria hau. Na nĩkĩo tũmaga wone andũ aingĩ marutaga wĩra na thaa, makiuga niĩ nyendaga igĩkinya thaa 4 ngakorwo hete ng'ombe mahuti, ngakorwo ngamĩte ng'ombe, ngakorwo ndĩkĩtie maũndũ mothe, ngũkũ igakorwo cinyuĩte ndawa, igakorwo ihingũrĩirwo, maũndũ ta macio. Ũguo mĩaraho ũkoragwo ũhurũkĩte hanini. Na hĩndĩ ĩno mĩaraho ĩno rĩ, roho wa Ngai no agũcerere hĩndĩ ĩyo ũhurũkĩte, na no akwarĩrie na nyamũ icio ciaku ũrĩithagia, ng'ombe, mbũri, na no akwarĩrie na mũciĩ ũcio waku, ona nĩguo gĩaga na ũgĩ wa kũmenya na handũ hanarĩ thĩgĩngĩ nĩ ĩrarengirwo. Nĩa mararengire thĩgĩngĩ, ũkagĩa na ũgĩ wa kũgũra thĩgĩngĩ ingĩ na gũkĩiriga. Ũguo meciria maku nĩ makoragwo macokete no matikoragwo me busy. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ aya Ngai cia Baali mĩaraho yakinya nĩguo Elijah ambĩrĩirie kũmanyũrũria, tondũ nĩ amenyaga nĩ marĩkĩtie mĩkĩre yao ya maũndũ. Nĩ amenyaga nĩ marĩkĩtie mĩbango yao yothe. Na andũ arĩa othe mekũgomanaga kĩgomano-inĩ kĩu nĩ magomanĩte. Andũ arĩa othe megũthiaga ngwatanĩro-inĩ ĩyo ya ũhoi wa mĩhianano nĩ makinyĩte. Tũhiũ tuothe tũrĩa maretemenga natuo Elijah nĩ amenyete nĩ marĩkĩtie gũtũnora na magatũkua wega. Ũguo nĩ amenyaga mĩaraho maũndũ mothe nĩ complete. Na meciria mao rĩ nĩ mekũnyita na mataũkwo nĩ ũrĩa Elijah arenda kuga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia na gwĩke wega. Kamũra-inĩ ga 27 gakoiga na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mĩaraho yakinya Elijah akĩmanyũrũria akiuga atĩrĩ, anĩrĩrai na mĩgambo mĩnene mũno, nĩ ũndũ rĩ kaĩ Baali atakĩrĩ Ngai? Hihi ena maũndũ areciria? Githĩ ndĩrona tondũ nĩ ihinda rĩa kũhurũka, hena ũndũ areciria kana agacendũka hanini, tondũ no acendũke akĩguthũke harĩa kũgĩra irio cia ng'ombe, akĩguthũke harĩa kũgĩra irio cia ngũkũ,
tondu niona irio ni ithirire rucini na ndari na kindu gia gukahe ng'ombe rucio. Bwana asifiwe sana. Agagicenduka hanini, nikio mbari ecendukite hanini, kana agathie rugendo kana hihi agakoma na no muhaka arahurwo toro, tondu mathaa maya ni ta mathaa ma kuhuruka, nikio ndakwira riu no akorwe toro. Uguo Elijah ni ataukagwo mathaa macio wega, onawe ni wataukwo ni mathaa macio wega, na ni mathaa makoragwo ringi mundu ni arikia kuria gakima ka lunch, riu ahurukite hau gateini akambiriria gucunga, na angi macungago makiugaga nie ndiendete toro wa muthenya, no ugakora ni akoma mathaa maya. Angi makomago makiuga ndiendete toro wa muthenya, no ni akoma mathaa maigana. Na hindi wakoma ri ukiraga ta wi murwaru, ta wi munogu, no ugakoraga kwi maundu mahitanire tondu ithaa riu ritiuma ria gukoma. Uguo Elijah ni amenyaga meciria ma andu ni mahurukite na meciria ma andu aya riu me hamwe. Hau niho ambiriirie kumanyururia. Bwana asifiwe sana. Riria uhurukite ni tondu ni urikitie mawira maku, koragwo ukiambararia Ngai wa iguru, no koragwo ukimeditate kiugo kia Ngai kiria kiri na kiguni thiini wa uturo-ini waku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Kana hihi agakoma na no muhaka arahurwo toro, tondu ni mathaa ma kuhurukirira, ni mathaa ma kurelax. Bwana asifiwe. Ni mathaa ma muthemba ta ucio. Uguo makiambiriria kunyururio ni mundu uyu wa Ngai ugwitwo Elijah. Maandiko makoiga atiriri, magikianira na migambo minene muno, magitemengaga na hiu na tutimu, ta uria mutugo wao watarie, o nginya makinyururukirwo muno ni thakame. Haha niho magongona mohoi wa ngoma marutagirwo. Niho magongona mohoi wa mihianano marutagirwo, na niho hagiaga na magongona ma thakame. Andu aya thakame ya mburi kana ng'ombe kana ya igongona riri mahaririirie ndia maiganaga. Ni mamenyaga thakame yao tondu ni ahoi ngoma no iri batarania. Uguo no nginya mangiaitire thakame kigongona-ini giki ya miri yao. Na maita thakame ya miri yao kigongona-ini giki, hau noho Ngai atigithukanirie kigongona kia ngai cia Baali na kigongona kia Ngai wa Elijah. Riria monekire thakame ni yambiriria kunyururuka ta uria mitugo yao yatarie na ta uria mikire yao ya maundu yahanaga, Ngai witu akimenya ni kwamura na nikio ndirakwirite hane tukwaria hanini, ni kwamura kigongona kia Elijah, tondu kigongona giakwa gitingikurwo na thakame ya mundu, tondu ni kwari na kiraniro ni agatuma murio guku muhiro wa riua nigetha oke acokie andu thiini wa mugunda na makure ukombo-ini. Na Elijah na Isaia na Jeremia ni maragia muno uhoro wa guka kwa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni moi Messiah ni agoka. Uguo igongona riri ritiathahirio ni ngu, haho nyite muno na niho ndirakwirite ni tugucira nawe, tondu ngu icio ciahuthirirwo ni Ashera iyo kana ngai icio cia Baali, andu cia ngai cia Baali, anabia cia ngai cia Baali, no cio ciahuthagirwo ni Elijah. Nigetha umenye tofauti. Ngai ndarakaririo ni mai maria maitagiririo kigongona kiu, ona ti ndegwa ya murakaririe, no thakame no ya andu niyo ya murakaririe, na kigongona kiu gitingiaiguirwo. Mwathani arogocwo, tondu tikio thakame yo ndiabataranitie kigongona-ini kiu. Thakame ĩrĩa yabataranagia ni ya ng'ombe mahinda-ini macio, ng'ombe ĩrutwo igongona, no mbere ya maundu mothe makiambiriria gwitemenga na hiũ ciao, tondu ni ndaimono cia tuburi-ini iria ituraga ciitemengaga na mahiga, ni ndaimono cia tuburi-ini iria ituraga igeraga andu ngero na ikagiria andu mahitukire njira iyo.
kuria Genezarati. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Gwĩtemenga kwao, kwĩyananga mĩĩrĩ kwao, gũkĩonekana nĩ mambĩrĩria kũgĩa na mĩokia ĩrĩa Jehova Ngai athanĩte matikaneyore mĩokia thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ yao. Matikanecore tattoo thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ yao. Na tondũ kĩarĩ kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai, na nĩ mambia gwĩtemenga na hiũ ici, nĩ mambia gũita thakame metemengete na hiũ ici, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga, na Ngai witũ ndacenjagia kana gokĩrĩria gĩtĩ gĩa kũgarũrũka. Ndokagĩrĩria gĩtĩ gĩa kuga ĩ, oiga ĩ nĩ, atũraga agĩikarĩire. Mwathani arogocwo mũno. Na ngwĩciria nĩ twataũkwo hau na nĩ twanyita, na nĩ wanyita ũhoro wa thakame ĩyo yanyũrũrũkagĩra andũ acio, yoimaga mĩĩrĩ-inĩ yao, na tiyo mĩĩrĩ ĩno yarĩ supposed gũkorwo ĩkĩrutĩrwo igongona hau. Hau nĩho mambĩrĩirie gũtorerio nĩ mbara. Hau nĩho mambĩrĩirie gũthirĩrwo nĩ hinya. Tondũ ona ũngĩtuĩria kũringana na conversation na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, Elijah akĩreka ihinda rĩu rĩa mĩaraho rĩhĩtũke, mĩaraho yathira, nĩguo metire okokai inyuothe mũrĩ haha. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu mahinda ma kũhurũka nĩ mathira, mahinda ma kwĩrorera nĩ mathira, nĩgetha mathikĩrĩrie na maigue mũgambo wa Ngai ũrĩa ũroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, magĩkĩanĩrĩra na mĩgambo mĩnene mũno, magĩtemengaga na hiũ na tũtimũ, ta ũrĩa mũtugo wao watariĩ, o nginya magĩkinyũrũkĩrwo mũno nĩ thakame. Tathikĩrĩria kamũraini ga 29. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ ona mĩaraho yahĩtũka, magĩikara oro ũguo makĩhoyaga Ngai yao, o nginya ihinda rĩrĩa rĩa magongona ma hwaĩ-inĩ marutagwo. No rĩrĩ gũtigana kũiguo mũgambo kana mũcokia ũhoro ona ũrĩkũ, ona kana mũrũmbũiya waguo. Mahoya mao matigana gũcokio, na gũtigana kũiguo mĩgambo ĩno ĩrĩkũ gwakirire ki. Ũguo igũrũ rĩtingĩaririe nĩ tondũ wa thakame ĩno metemengaga ĩkoira thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. Mwathani arogocwo mũno. Tathikĩrĩria ũigue kamũraini ka 30. Hĩndĩ ĩyo Elija agĩkĩra andũ othe arĩa marĩ ho atĩrĩ, okokai mũnguhĩrĩrie. Nao andũ acio othe magĩthiathia makĩmũkuhĩrĩria. Agĩgĩthondeka kĩgongona kĩa Jehova kĩrĩa kĩagũithĩtio thĩ. Ũguo ihinda rĩrĩ mathiũrũrũkangaga gũkũ rĩ, no magũithangagia kĩgongona kĩa Ngai, tondũ nĩ andũ a kĩũnũhu. Na nĩho nyambire gũthoma ndakwĩra andũ nĩ maheagwo wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, makambĩrĩria gwĩciria ũrĩa mangĩkĩgũithia, makambĩrĩria gwĩciria ũrĩa mangĩkĩongerera, na matiũĩ ũrĩa kĩhandĩtwo. Ta rĩu no tuonaga rĩngĩ gũkũ andũ magĩũka tũkamahe wĩra, magatwĩgũmĩra mũno, makona andũ akĩĩgu, andũ aritũ, andũ matahana, andũ airũ. Kĩora nĩ thekagĩrĩra andũ, ũkaiguĩrĩra mũndũ tha, ndarĩ na rũgano rwa kĩgongona, okaingĩrĩire wĩra wa kĩgongona, no akambĩrĩria gwĩciria, akaingĩrwo nĩ roho mũũru. Tũtũ tũmũndũ anga tũtirĩ hakiri, nĩwe mũhete wĩra no arona anga ndũreciria, anga to ũtaramenya, tondũ nĩ amenyerete kĩgongona na nĩ akũmenyera raithi mũno. Wamwarĩria akona haiya, ĩĩ kweli. Nĩ ũgwati kũmenyera andũ a Ngai, na nĩ ũgwati kũmenyera maguta ma Ngai. Matawaraga me kĩgongona-inĩ, matawaraga me altar-inĩ na marĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, na maticenjagia. Ngai witũ ndacenjagia kana akagarũrũka. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩninwo nĩ maguta ma Ngai, tondũ thiaga ũkamamenyera ũgatua nĩ kawaida. Ndũkanamenyere maguta ma Ngai, ndũkanamenyere anointing, tondũ nĩ wamĩkuhĩrĩria, nĩ ũgwati. He kiugo nderirwo nĩ Mai Mathainũ, na kiugo kĩu nĩ gĩtũraga kĩringaga mũtwe wakwa.
ndimwirite ndimukue ndoi ni riu ndiramukua ta muciari no ni ndungata ya Ngai. Akijira reke thie na ithe wa Wambui ngirigwo atiriri kai mathe amena mwathani ngwenda kwerwo njokie muiritu no akiona ni ndatangika no ni ndimu understandaga thiini wa thi ya kiroho. Twakinya akinjira atiriri ndiendaga riri kumenyera andu a Ngai ona ngari ciao ri ni ndiciaboindaga muno ngirigwo ndarangua ta son-in-law arangua ta ndungata na ngomba ya wira wa Ngai. Ngithikiriria akindariria na akinjira na nima ndendaga kuingira ngari ire ndiratwarithia ndendaga. Bwana asifiwe sana. Tondu wahota guthii uguo uge kaundu na tondu maguta marwagirirwo ni Ngai ri njarie undu utagiriire. Mwathani arogocwo. Kana negenere ngari-ini iyo yaku nginegenia mwana umwe wakwa. Hurirwo thimu njirwo atiriri ng'ania ri nderi ri ni aita iria nderi. You see, ni example ndirakiheana. So undu ucio ni wandutirie undu munene muno ngiona nikio kuri andu maturaga na kuri andu mataturaga. Tondu kuri andu moi kumenyerera maguta ma Ngai ona mekwao micii, ona mekwao micii ni moi kumamenyerera no kuri andu angi matimamenyagirira. Tariu waya gukorwo ni uiragwo ni your sister uria munyinyi gugukira na wi mwite na wi mwamure akanyarara maguta ma Ngai. Na nikio kwina mundu ugwitwo Musa na mwari wa nyina bare kigia na uririkane mundu ugwitwo Miriam mwari wa nyina na Musa mokireire Musa nao tandirikania mokireire Musa nao na nyumba yothe njiri ndio kaniriire mwari wa nyina na Musa okireirwe wiki. Bwana asifiwe sana. Ndikana ni wataukwo hau maguta onari my your brother maria Ngai amwitite namo onari my your sister tiga kumamenyera nimegukugera ngero nimegukunina na ni mari hinya wamo. Maguta matiyo family okorwo nduru wamenya na nduru wataukwo matiyo family. Mina wajikoni atiretagwo Aaron ni uiguaga ta he handu Aaron yahingiriirio nja ya kiraro. Ni uigua ta he handu Aaron yarwarire mangu tondu ari wa nyumba yothe njiri. Ni mwacokia wega Ngai amurathime. No sister yao yonirio rugano ndukanae kumenyera maguta ona ari ma baba wanyu ona ari ma mami wanyu mahegete uria magiriire. Bwana asifiwe sana. Ona ari wa brother uria mutendaga kuona mwene itu na mumwende tu okorwo ni mwite ni Ngai heshimu anointing iyo. Riu ugikoraga angiona ti gucieranirwo na ti kuraranirwo ni kunyitithanio mwanyitithanio nao ni maguta maya tondu Ngai ni atumaga andu manyitane ni tondu wa anointing. Mugiteithania wira uyu no uyu no uri ungi ugakora angi ni makumenyera. Angikorwo ni gucieranirwo thakame na mwiri na kunyitithanio na kigongona kia matu-ini na akaherithio ri iwi ukugerwo ngero iriku ni maguta njiathari sana. Hindi ria mutoi mutioragio no riu tondu mumenyete ni gwathwo mugwathwo tiga kumenyera. Bwana asifiwe sana. Tariu ni ndiendaga kumenyera maguta ma Reverend Rachel na ni mutumia wakwa ni njui ni mwite
kwĩ hĩndĩ kinyaga kamũ address ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai na ndingĩmũtengũra. Kwĩ hĩndĩ gũkinya ndĩmũ address ta mũtumia, ũtumia wĩna gĩtĩo tondũ nĩ ndungata. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ ũgũka hau amũira na amũhũthie na amũnyarare, ũkarigwo rĩu na aramũnyararĩra kĩ? Ũkamaka mũno, ũkera Ngai, Mwathani iguĩrĩra andũ aya tha. Ngai witũ arotũteithia. Tarĩu nĩ kũrĩ andũ ona mana mwarĩria ũru oro-inĩ ĩno, ngamwĩra tigana nao, wachana na wao, ĩkona nona hera, tondũ nĩ ciana ciaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩguo gwaikarire Mary na Itera. Thanks Bishop. I always wondered why Miriam was punished alone. Umenijibu. Niĩ tũngĩkwarucana na Reverend Rachel, tiga kũingĩrĩra, ũgũtigwo hau gatagatĩ, tondũ nĩ anointing ya Ngai. Na we ũkũrumwo waingĩrĩra, mũgũthe, we ũroiga mũgũthe, utakufa peke yako. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mũtumia waku akorwo nĩ ndungata ya Ngai, mwaddress ta ndungata ya Ngai, nake ndagakĩende kũinamĩrĩrwo ta Ngai, tondũ rĩu noho nĩho thĩna ũrĩa ũkagĩra. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩo nĩ kĩega gĩa ũtungata, na ndũkanamũgirie gũtungata tondũ nĩ ũkorio atĩ nĩ wagiririe ndungata yakwa ĩthiĩ ĩkandungatĩre. Ũrie Ngai, ndungata ĩrĩkũ? Ũyũ andĩkĩrwo haha rũthingo-inĩ, Rachel Wangari. Mwathani ũcio akĩrĩ mũtumia wakwa. We wamwĩta mũtumia waku, niĩ ndamwĩta ndungata yakwa. Nĩ cira ũgakorwo gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia, athuri arĩa metĩtwo na atumia tiete, atumia arĩa metĩtwo na athuri tiete. Nĩ wega wĩmenye na wĩtaũkwo. Na nĩ ndakwĩrire rũgano rwa mũthuri wahoyagĩra andũ makahona, no mũtumia wake atũrĩte na kĩronda kĩa ndĩra. Icio ti ng'ano cia gwetherera, tondũ mũtumia ndaiyũkagia mũthuri we ta ndungata ya Ngai, amũiyũkagia ta mũthuri wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariĩ ta arĩ ithe witũ. Mũtumia ũcio akĩhatĩrĩrĩka na agĩkinyĩrwo nĩ hĩndĩ ya gũkua, na akĩgaya. Ũtukũ ũcio akĩarĩrio nĩ Ngai akĩmwĩra, nĩ ũyũ. Akĩmwĩra, nĩ ndĩmũĩ ũyũ nĩ mũthuri wakwa, nĩkĩo ũrakua. Ta mũiyũkie ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, no mwĩre akũhoere kũgũrũ gũkũ. Njĩre mũthuri wakwa hoere hau atĩa akĩrĩ mũthuri wakwa? We mũrũguo angĩtwo nĩ Ngai, tiga kũmũkua ta your son. Mwarĩguo angĩtwo nĩ Ngai na wone ena mwĩto wa Ngai, tiga kũmũkua ta your daughter. Nyitĩrĩra na onaci kĩheo kĩu wega nginya gĩkinyanĩre. Nĩ tondũ nĩ ũkorio. Ndakũnengera ndungata yakwa ũnderere rĩ, wamĩthinĩkanirie nĩkĩ? No kiuga nĩ aretua, no kiuga ndũkũmũthomithia. Ndungata yaku ĩrĩkũ? Nĩguo mũkoragia Ngai. Ũcio akĩrĩ mũriũ wakwa ũrĩa mũkũrũ, ũcio arĩ mũirĩtu wakwa. Ai, rĩu anjikarĩre. Ko tarona nginya na Jusufu akĩingatwo nĩ ihĩ cia nyina, na nĩ maguta ma Ngai. Ko tarona nginya Daudi agĩthinĩkanio nĩ ihĩ cia nyina, nĩ tondũ wa anointing. Nginya ona ithe akoiga niĩ ndirĩ na mwana ũngĩ niĩ. Mwana ũrĩa ndĩ nake nĩ mũgũrũki, aikaraga na gũkũ gĩthaka agĩitaga rũta. Haiya, na nĩ mũndũ mwamũre.
na niwe rorete guthii kurenga ngoria thumu twe na Jesse ndangĩahotire na arĩ mũthuri na gaka nĩ kahĩ no nĩko Ngai arona nĩko gegũthiita kotarona nginya Eliabu makĩruma Daniel mũndũ gwĩtwo David makamwĩra wĩ mũndũ mwĩ we wĩ mũndũ mwĩtĩi no gũkĩte kwĩganithia ũgũkĩte gũkũ wĩonanie rĩu we nĩ tũkũĩ we na maguta ma Ngai nĩgetha mamenyeke na mataũkĩke waya gũkorwo managerithia ngero kwanyu mũciĩ ũtoĩ na manarathimithia kwanyu mũciĩ ũtoĩ ihinda rĩrĩa ndamũrirwo nĩ ndirikanaga na ndagũrĩirwo kĩrĩkanĩro gĩkĩ 1986 Gũciara ici Muthoni warĩ mũciare 1986 mweri wa 2 mweri 9 no kĩrĩkanĩro ndagũrĩirwo mweri 16 mweri wa 2 1986 80 Bwana asifiwe sana na kĩrĩkanĩro gĩkĩ ndagũrĩirwo ciringi 50 nĩ mũtungatĩri wetagwo Wallace Icura na Mwangi wa Gĩthirĩ na kĩimaga ciringi 50 by then na kĩagũrirwo mĩeri 3 tondũ mahothaga ciringi 10 kĩagũrirwo kahinda karaihu mũno ũguo na gwatuĩka nĩndamũrwo kĩambĩrĩirie kũrutĩrwo ciringi rĩrĩa ndatuĩkire nĩndamũrwo he mũtumia wetagwo nyina wa Macharia na nĩndĩmũririkanaga narĩ kĩonje nĩ athuaga hĩndĩ ĩyo ndamũrwo tondũ ndarĩ mũrĩe mũno nĩ ndutu gũkũ moko na magũrũ twathiaga ũguo nĩwonaga andũ arĩa marĩtwo nĩ ndutu ũguo mahana ndutu tarĩ cia kĩrumi Ngai witũ arotũteithia nĩ ndirikanaga thĩinĩ wa bamĩrĩ kũrĩ andũ moririe atĩrĩrĩ kanitha wa AIPC iyo naguo nĩ gũthekia mũndũ ũrarorire gĩcagi kĩgima ũrona ũthiĩ wa mũrendutu ũragire mũndũ wĩna magũrũ magima mũndũ wĩna magũrũ marũngarũ nake ũrĩa ũngĩ harĩa aranjĩra atĩrĩrĩ ũcio wetagwo nyina wa Macharia ndenda ũthikĩrĩrie mĩario nĩwona nĩwaitĩrĩrio maguta maguta maya nĩmo magatũma nyũmba ya thoguo ĩririkanwo andũ anyu magegataũkwo makarĩaga na makanyua through anointing nĩendete kwaria gĩthũngũ mũno by then through this anointing hau nĩho ndaiguire gĩthũngũ kĩa mbere kwa mũrũ gwĩtagwo anointing tondũ akĩrĩ mũndũ mũnyi ĩkara ici Muthoni wĩ mũkũrũ atĩa nĩwarĩkĩtie form 4 1986 na nĩguo haiya ndũ ningĩ kwĩ Yohana ũguo rĩu nyonaga tarĩ o mũndũ mũnyinyi Ngai arokĩgocwo Lois Muthoni Ngai nĩagĩkũhete kamwĩrĩ kega no geithanie bũrũri-inĩ ũcio rĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku arĩa manyararire ona ũmũthĩ ũyũ no nyonaga na arĩa maririe na kuma hau ithuĩ tũtiũĩ ndutu ciacokire igĩthiĩ kũ tũtiũĩ ciacokire igĩthiĩ kũ Spora Nguru aroiga arĩ class 4 no nyende kũigua acio angĩ marĩ kĩ Sena Njoki we warĩ kĩ Eko nĩ mũndĩri twanjĩre arĩ kĩ Bwana asifiwe sana nĩ tondũ wa mwarĩ wa nyina na Musa kũhũthia maguta ma mũrũ wa nyina ahingĩrĩirio nja ya kĩraro mahinda 7 na akĩnyitwo nĩ mangũ manene
kwaya gukorwo mango mangi mari thiini wa miciini itu ni kuira maguta maria Ngai arekire tuciaranirio hamwe namo. Na maguta ni mahingũrithagiria andu njira, ona wi kuri uri ukahingũrirwo njira ni maguta. Bwana asifiwe sana. Ni mundu ritu nigwenda kumenya hindi yo 1986 ndio andu ngimona ta ndiroiga 96 wari ki Kristo nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ maragĩa na revelation ya maguta na kũrĩ andũ mataragĩa na revelation ya maguta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno. Mundu gwitwo Elijah akira andu okokai riu nigetha muthikiririe. Ihinda rĩanyu rĩa kwĩitanga nĩ rĩathira. Bwana asifiwe sana. Ngai to amũrathime na nĩ mũndũ ritũ nĩ atekera nĩ anjĩra nĩ kwaria mũno. Nĩ ũgĩ wa Ngai. Na ũgĩ ũcio nĩguo Jesũ acirithagia thuri naguo wa mĩaka 12. Wa mĩaka 12. Nginya moragia mwana ũyũ nĩ wao. Nĩ ndirikanaga ndahaicagio kametha. Kametha tumetha twiho gakanyitwo mwena na mwena tona ngano kangia ngoithirie nigetha hote kwariria andu. Mwathani arogocwo na nigetha nginyire andu na hindi menye gutiari microphone na niria twageithanagia ati muriega mburi cia Ngai, muriega ringi, muriega na nie ndi mwega. Hamaritwo njitagwo John Githiri. Ni mwakorereire hindi iyo. Muriega ng'ondu cia Ngai. Na harĩ mwanake wa rika rĩakwa twathiaga nake gũcera wĩtagwo Magondu ariganagĩrwo nĩ ng'ondu akoiga muriega mabũri ma Ngai, muriega mabũri. No nĩ akĩrekagĩrwo tondũ rĩu nake nĩ atuĩka excited onete mũndũ wa rika rĩake ũrahunjia rĩu twathiĩ atumanĩte thutha ũguo. Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩguo twageithanagia. Korwo ndũkorereire hĩndĩ ĩyo rĩ, Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi. Muriega mbũri cia Ngai. Njaga tahe rwĩmbo. Kwambo atumwo 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba eturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Yakubu wa Zebedi aregithirio
mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yohana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega rekei tũikarage tũkenete nĩ tondũ wa Mwathani na ndamwĩra o rĩngĩ tũikarage tũkenete nĩ tondũ wa Jesũ witũ ngwĩciria nĩ mwakĩnyita hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ andũ aingĩ matikorereire ũira ũcio wa mũrĩega mbũri cia Ngai Mũguti Stephen hĩndĩ ĩyo andũ marutanagĩra ũira mathaa macio andũ matikorereire na nĩ Ngai mendete nĩ Ngai matĩithagia nĩ Ngai magocithagia Mwathani arogocwo mũno na hĩndĩ ĩyo ngĩarutire ũira na wage gũthoma basi ya Bible gwatuĩkaga nĩ ũgwĩte ai ũcio nĩ aragũire ararutire ũira mũtheri no ndarĩ handũ aragwetire kiugo kĩa Ngai ũguo andũ aya nĩ mendete Ngai rĩu no nginya ũngĩakramire handũ na andũ nĩ mamenyete mũno Thaburi 23 tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rĩu wagweta kiugo nĩ ũguo mbara nĩ eka atĩa nĩ yathira kweli ũhonokio wa Ngai nĩ ũrĩ cama Ngai amũrathime mũno maandĩko makoiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Elija agĩkĩra andũ othe arĩa marĩ ho atĩrĩ okokai mũnguhĩrĩrie nao andũ acio othe magĩthiathia makĩmũkuhĩrĩria agĩgĩthondeka kĩgongona kĩa Jehova kĩrĩa kĩagũithĩtio thĩ nake Elija akĩoya mahiga 12 o ta ũrĩa mĩhĩrĩga ya ariũ a Jakubu ũrĩa wakinyĩrĩirwo nĩ ũhoro wa Jehova yaiganaga
owe uria werirwo o atiriri ritwa riria uritagwo ni Isiraeli. Nake Elijah agiaka kigongona gia kugocithia haha nyite gia kugocithia ritwa ria Jehova na mahiga macio. Ninge akienja mutaro ungiiganira ibaba igiri nene cia mbeu cia kuhandwo ukirigiceria kigongona kiu. Ibaba igiri nene cia mbeu cia kuhandwo ukirigiceria kigongona kiu ni ibaba iriku ici hihi? Kwaya gukorwo ni marebe meri. Bwana asifiwe sana. 33 agikiara ngubega nayo ndegwa iyo akimetinangia icunji agicigirira ngo iguru agicoka akiuga atiri iyuriai ndigithu inya mai mumaitiririe ihaki riri ria njino ona ngo iguru. Umuthi witikio ni urabatarania ari na rithe witu tondu ni witikio. Ninge akiuga atiri ikai oro uguo ihinda ria keri nao magigika oguo ihinda ria keri. Ninge gicoka akiuga atiri ikai oro uguo ihinda ringi ria gatatu nao magigika oro uguo ihinda ria gatatu. Ririkana turi thiini wa ibuku ria Athamaki wa mbere 18 First King chapter number 18 narrative verse 35. Namo mai macio magithie kigongona-ini kiu mbari ciothe onaguo mutaro ucio ukiyuria mai. Bwana asifiwe sana. Rugano ru ni rwega ni tondu ni turui na gwikinya atiri ati ihinda riria kurutagwo igongona ria hwaini evening service. Bwana asifiwe sana. Elijah ucio munabii agithiathia hakuhi na kigongona kiu agikiuga u we Jehova Ngai wa Ibrahimu na wa Isaka ona wa Isiraeli ndaguthaitha umenyithanie haha nyita muno na hane tukwaria ndaguthaitha umenyithanie umuthi ati we niwe Ngai uria uri thiini wa Isiraeli ona ati nie ndungata yaku na ati njikite maundu maya mothe na uge waku. Korwo ni ihinda riri turaruta igongona riri ingihoya ihoya ta riri na uthikiririe na unyite wega na undauku. We Jehova Ngai wa Ibrahimu ona wa Isaka na wa Isiraeli ndaguthaitha umenyithia andu aya ndi ndungata na ngombo ya wira waku maundu maria ngwika ha kigongona-ini giki ureke andu aya mamenye niwe uthurite na ukanyamura gutiri kundu ringithie tondu Elijah atugiria Ngai wa Isiraeli abararia Ngai uria wi hitho-ini. Ndaguthaitha umenyithanie umuthi ati we niwe Ngai, we niwe Ngai uria uri thiini wa Isiraeli ona ti thiini wa Elijah, uria uri thiini wa kirindi giki, uria uri thiini wa Isiraeli, na niwe ukoragwo thiini wa mihiriga-ini 12 ya Jakubu. Mwathani erogocwo. Andu a Ngai atene utiganu witu wa umuthi na ndungata ici cia Ngai cia tene ni cieyeheragia ho Ngai akonekana. No ithuĩ ni tondu wa gwitugiria gwitu na mwitio witu na urimu witu twikagira ho tugathengia Ngai ni tondu wa spirit ya pride. Ndonire ungi ararugama kigongona-ini akehumbira cukogu akaruta ndora ukai mwitikie ni nie muheani umuthi na andu magathi kwamukira mbeca muheani aheane umuthi gutirabatarania mahoya ma kuheo gitambaya gigekwo uguo andu makoya mbeca na andu makuire we magongona mangi ni turitigana namo ariu na ithe witu.
Elijah arahoya ihoya rĩthĩiniĩ mũno na ihoya iritũ atĩ ndagũthaitha we Ngai wa Isiraeli ũmenyithanie we nĩwe Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Isiraeli. Nĩtũkũbatara Ngai atũhe ũgĩ na tũtaũkwo nĩ maandĩko nĩgetha na rĩo tũrathiĩ mbere ya Ngai kũhoya rĩ tũkamenyaga tũrahoya atĩa. Tondũ ũrimũ wa mahoya onaguo no ũtũtũrĩtie thĩna-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Githĩ ndwaririkana nyina wa ariũ a Zebedi thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo arang'ang'ana na andũ crusade-inĩ nene ya Jesu Kristo na akaheo chance ya gũkinya harĩ Jesu. To ti andũ othe makinyagĩrĩra harĩa mũrũ wa Ngai arĩ. Agathiĩ akamwĩra Mwathani, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũkũhoya ihoya rĩrĩ, ũkareka rĩrĩ, ariũ akwa erĩ, ũmwe agaikara mwena wakwa wa ũrĩo na mwena ũcio ũngĩ agaikaraga mwena waku wa ũmotho. Nĩ atumia arĩa makuaga ihĩĩ ciao, na atumia nĩ kũrĩ makuaga na ihĩĩ ciao biũ, arenda matuĩke anene. Jesu akĩmwĩra menyagai ũrĩa mũrahoya. Ti wĩra wakwa kũmenya ũrĩa ũgaikara mwena wa ũrĩo, ta makĩendaga kũbuta Jesu wĩra ũcio mũtumia, tondũ Jesu nĩwe aragĩikara mwena-inĩ wa ũrĩo wa Jehova Ngai rĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrwo menyagai ũrĩa mũrahoya. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Kamũrani ga 37, njigua we Jehova, njigua nĩgetha andũ aya mamenye atĩ we Jehova nĩwe Ngai na atĩ nĩwe ũragarũra ngoro ciao igũcokerere. Ta thikĩrĩria, njigua we Jehova, njigua nĩgetha andũ aya mamenye atĩ we nĩwe Ngai na atĩ nĩwe ũragarũra ngoro ciao igũcokerere. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa Kamũrani ga 38, hĩndĩ ĩyo mwaki wa Jehova ũgĩkĩgũa ũgĩcina ihaki rĩu rĩa njino biũ, ona ngũ, ona mahiga, ona rũkũngũ, namo maĩ marĩa marĩ mũtaro-inĩ ũkĩmacũna biũ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ othe arĩa marĩ ho monire ũndũ ũcio makĩgũa maturumithĩtie mothiũ thĩ. Neno ririkane nĩ prophecy ya mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Haha ona ndarĩkĩtie, tacoka Kamũrani ga 28 ga 37, njigua we Jehova, njigua nĩgetha andũ aya mamenye. Ndiũĩ kana nĩwataũkwo nĩ mamenya, tondũ rĩrĩa monire mwaki wa Jehova ũrĩa weka rĩ, wacina ngũ, wacũna maĩ mathira, na maĩ marĩ maĩ maingĩ, mahiga mothe magĩtuĩka mũhu, ngũ ciothe igĩtuĩka mũhu, nyama ciothe igĩthira, othe rĩ makĩgwa magĩturumithia mothiũ. Kiugo gĩkĩ kĩa Mũraini wa 38 gĩkĩhinga, magĩturumithia mothiũ mao thĩ, magĩkiuga atĩrĩ, Jehova nĩwe Ngai, Jehova nĩwe Ngai. Nĩ moimbũra na tũnua twao. Ũguo kiugo kĩa Elijah nĩ kĩahinga atĩ andũ aya mamenye we nĩwe Ngai, andũ aya mataũkwo we nĩwe Ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Nake Elijah akĩmera, nyitai anabii a Baali, mũtikareke ona ũmwe wao ahonoke. Nao makĩmanyita, nake Elijah akĩmaikũrũkithia akĩmatwara karũĩ-inĩ ga Kishoni akĩmoragĩra ho. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tũkinyie hau. Ũgo waninwo, noragũri waninwo, nohoi wa mĩhianano waninwo, nĩguo mbura yoirire. Na nĩyo yarĩ thimu itũ. Hena kanyamũ kanini karoneka gatariĩ ta guoko kwa mũndũ. Ũguo nĩ mahoya nĩgetha tũninĩrwo ahoi a mĩhianano. Nĩ mahoya nĩgetha maninwo na moragwo, mathengio maga kwĩrira. Tondũ andũ arĩa maturumithirie mothiũ mao thĩ, othe nĩ moimbũrire na makiuga atĩrĩ, Jehova nĩwe Ngai, Jehova nĩwe Ngai. Mwathani arogocwo. Arĩa mekumbũra na moige Jehova nĩwe Ngai, na mwanĩrĩre moige Jehova nĩwe Ngai, matiethira.
twanĩrĩra na tuiga Jehova nĩwe Ngai tũtiethira. Twanĩrĩra na tuiga Jehova nĩwe wĩ hinya tũtiethira. No ithuĩ thĩna woka thĩinĩ wa thĩ tũrateng'era kũrĩ experts na andũ arĩa mathundũraga ndawa. WHO. Bwana asifiwe sana. No tũtirĩ tũretĩkĩra kuga Jehova nĩwe Ngai, tũrona ũũgĩ witũ. Ndawa icio nĩ igũthundũrwo, ona vaccine nĩ igũthundũrwo na ithecwo andũ. No andũ arĩa marũgamĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, ona ciakorwo ititikanĩtie maũndũ mega kana matarĩ mega, tondũ tũtiũĩ na tũtimenyete, arĩa mekũrũgama na moige Jehova nĩwe Ngai, ona ciakorwo irũgamĩte ithenya-inĩ rĩa tũng'aurũ, maandĩko makoiga ona rĩrĩa mũkanyitaga tũng'aurũ na moko manyu tũtikamũrĩaga, tondũ Jehova nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Itikwĩhia mĩĩrĩ itũ, ona ciakorwo ciũkĩte kwĩhia mĩĩrĩ kana ciũkĩte gũthondeka ithuĩ tũtiũĩ. Bata nĩ kũrũgama na kuga Jehova nĩwe Ngai, anaũranie ũũgĩ wa nabii a ngai cia Baali, anine ahoi othe a mĩhianano. Jehova nĩwe Ngai. Na ngĩmwĩra rĩtwa rĩrĩ mũrona vaccine nĩrĩkũgĩa na taito, ũrĩthia kũndũ getio certificate, we wĩ mũthece, ĩndĩ mũthece. Ona wakorwo wĩ mũthece kana ũtarĩ mũthece, menya Jehova nĩwe Ngai. Ona mangĩkarĩa thumu ndũkamehia kana ũmeke atĩa, tondũ nĩ Ngai na Jehova nĩwe Ngai. Tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ona mũngĩkanyua kĩndũ kĩngĩmwĩhia, ona mũngĩkanyita tũng'aurũ, ti matukũ-inĩ mangĩ nĩ marĩa tũrĩ, ũguo menya Jehova nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona ũgĩthiĩ kũneana kĩande ũthecwo cindano, gĩakorwo nĩ gĩthugundĩirwo ũũru, na wakorwo nĩ ũthugundĩirwo gũkua thutha wa mĩaka kana mĩeri, menya Jehova nĩwe Ngai. Ũrakĩria matukũ o ũkiugaga Jehova nĩwe Ngai, thĩ nĩwe kĩendaga na ĩtekwenda, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ moimũre na kanua kao atĩ Jehova nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtinda ũgĩtigĩra, ona tiga gũtinda ũkĩũria Ngai aroiga atĩa ũhoro wa vaccine. Tiga kũmaka. Nĩ ihinda rĩa twanĩre tuge Jehova nĩwe Ngai. Aya matiagire gwĩtemenga na hiũ ciao, matiagire gwĩtihia na gũita thakame, no hinya wao wakinyire hau, thakame yao yamakinyirie hau, no magĩkorwo gĩkuũ nĩkĩoneka moko-inĩ ma mũndũ wa Ngai. Ngai nĩ egũthatia ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio nĩ andũ arĩa ogĩ mũno na andũ arĩa mena hinya mũno thĩinĩ wa thĩ ĩno, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Jehova nĩwe Ngai, na tuiga Jehova nĩwe Ngai na twanĩrĩre Jehova nĩwe Ngai, gũtirĩ gĩkuũ gĩkuoneka igũrũ rĩa andũ a Ngai arĩa mekumbũra na kanua kao moige Jehova nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda ikinyu andũ mathirwo nĩ guoya na matige gwĩtigĩra. Ona hĩndĩ nĩ gũkinya, ona rĩu no nginyu tũgeragie kũrengwo mĩtwe karega kũrengeka, tondũ Jehova nĩwe Ngai. Na tũtiĩtĩkĩtie Ngai ũtoragio nĩ rũhiũ, tũtiĩtĩkĩtie Ngai ũtoragio nĩ vaccine, tũtiĩtĩkĩtie Ngai ũtoragio nĩ ndawa, twĩtĩkĩtie Ngai ũtoragia ngai ici ciothe cia mĩhianano. Ngai ici ciothe cia mĩhianano arathiĩ citoretie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ Jehova nĩwe Ngai. Ndũkamake. Jehova nĩwe Ngai. Dalili ya kuonania Jehova nĩwe Ngai ndĩrabatarania nene, ĩrabatarania ĩigana guoko kwa mũndũ, gatukaigana guoko kwa mũndũ, mbura yure ng'aragu ĩthire, thĩ ĩno ĩmenye na ĩtaũkwo Jehova ũrĩa andũ aya marũmagĩrĩra nĩ Jehova. Ũyũ nĩwe Ngai. Tũrĩekĩre rũirigo-inĩ rwa mahiga 12 ma mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli, twĩ gatagatĩ-inĩ ka igongona rĩu, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona, tondũ mahiga megũkũ mĩena-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mahiga megũkũ mĩena-inĩ, ũguo twĩ haha gatagatĩ nĩho tũroigĩra Jehova nĩwe Ngai. Na arĩa mekũigua mwena ũrĩa ũngĩ, a ngai cia Baali,
magaruruke na mainamiririe mothiũ mao moige Jehova niwe Ngai. Ũyũ Ngai ndarĩ ũiru, nĩ ekũmahonokia tondũ nĩ Ngai. Na ithuĩ Ngai nĩ egũtũgitĩra na nĩ egũtũhonokia tondũ niwe Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtua matua mega ma kwanĩrĩra na kanua gaku uge Jehova niwe Ngai. Gũtiramakania ũrĩa anabii a Ngai cia Baali mathondekete, ũrĩa thĩ thondekete, ũrĩa ciama cia maherothe mathondekete, no Jehova niwe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũcio Ngai niwe ũgũtũgitĩra gũkĩra macindano marĩa athamaki marenda, gũkĩra macindano marĩa anene marenda. Ona twathecwo maingĩre mĩĩrĩ-inĩ itũ, makorwo marathecwo maingĩre mĩĩrĩ ĩno matwĩhie na matũnyarire, Jehova niwe Ngai. Haleluya. Tondũ nĩ maandĩko. Tigai gwĩtigĩra na tigai kũmaka. Mwĩhokei Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Mwathani arogocwo. Ona kwĩ ndawa mũrĩheagwo cia kũmeria, ũgatua nĩ gĩtheri ũrarĩa kana njũgũ karanga, metereire ũgwĩre harĩa, magakora nĩ wakĩria, ũkũhetwo makinya 10, ũgakinyũkia rĩa 11, rĩa 12 mageciria kũgwa rĩa namba yao namba 13, ũgakinyũkia rĩa 14, ũgathiĩ ũguo thiĩte, ũgathiĩ ũkiuga Jehova niwe Ngai, ũrogi wao kamacokerera, hinya wao kamacokerera, ũgĩ wao kamacokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova niwe Ngai. Thĩinĩ wa thĩ ĩno tũraikara, thĩ ĩno ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ, okorwo mũtirĩ mũrataũkwo, ĩ moko-inĩ ma Jehova. Ngai ũyũ wa Elijah niwe Ngai witũ, na Jehova niwe Ngai. Na kũrĩ andũ megũconorithio mũthenya barigici thĩ ĩno yothe, kũrĩ athamaki megũconorithio mũthenya barigici nĩ Jehova, tondũ ndarĩ na itherũ. Mwathani arogocwo. Ndĩ kũraihu mũno na ndihota gũtarĩria wega, no ũyũ Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩ egũconorithia andũ arĩa marĩ hinya na marĩ igweta. Nĩ ekũmaconorithia mũthenya barigici, na megũkora magĩthiĩ na mbere makore nĩ magarũrũkire, nĩ gũcoka magacoka na thutha, nĩ kũgwa maragwa makome mathikũ, tondũ ũhoro nĩ ũthirire. Jehova niwe Ngai. Thĩ ĩno ndĩrĩ moko-inĩ ma itonga, ndĩrĩ moko-inĩ ma athamaki, ĩ moko-inĩ ma Jehova Jire, tondũ niwe Ngai. Tigai gwĩtigĩra ariũ na arĩ ithe witũ, mwĩhokei Ngai mwene hinya, mwĩhokei Ngai mwene ũhoti. Tigai gwĩtigĩra. Ũramakio nĩkĩ? Ũretigĩra nĩkĩ? Jehova akĩrĩ we Ngai. Ũgĩ ũyũ wa ngai cia Baali ũragĩkinyio mũthia, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, cinafika mwisho, nĩ gũkinya mũico. Ũramakio nĩkĩ? Ngai ũyũ twendete, ihinda nĩ rĩrakinya tuge atĩrĩ, Jehova niwe Ngai, Jehova niwe Ngai. Elijah akĩmera, nyitai anabii a Baali na mũtikamareke ona ũmwe wao ahonoke. Nao magĩkĩmanyita, nake Elijah akĩmaikũrũkithia akĩmatwara karũĩ-inĩ ga Kishoni, akĩmoragĩra kuo. Nĩ Ngai ũkũmanina, nĩ hinya wa Ngai ũkũmathengia. Anabii othe a Baali na arĩa marathugundĩra andũ a Ngai ũru nĩ tondũ wa ũgĩ na ũmenyo wao, Jehova niwe ũkũmathengia. Jehova niwe ũkũmanina. Na rĩu ihinda rĩa iguoya nĩ ithiru. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe kendiga gũcoka kũu, Mwathani arogocwo. Thutha wa ũguo 41, thutha wa ũguo Elijah agĩkĩra Ahabu atĩrĩ, ambata ũthiĩ ũkarĩe na ũnyue, nĩ ũndũ he mũhũyũkanio wa mbura nene. Tondũ ũcio Ahabu agĩkĩambata akarĩe ona anyue, nake Elijah agĩkĩambata o igũrũ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩu gĩa Karimeli, akĩinamĩrĩra o thĩ, agĩkĩra ũthiũ wake gatagatĩ-inĩ ka maru. Nake akĩra ndungata yake atĩrĩ, tambata rĩu ũcũthĩrĩrie iria-inĩ. Nake agĩkĩambata agĩcũthĩrĩria akiuga atĩrĩ, hatirĩ kĩndũ. Nake Elijah akiuga atĩrĩ, thiĩ rĩngĩ o nginya ũhingie mathiĩ 7.
mutikoime maruini andu a Ngai tuteritwo twarahuke. Bwana asifiwe sana. O nginya tuhingie na mbere ya Ngai arenda tuhingie. O nginya tuhingie maita maria Ngai arenda tuhingie. Tutikarute mutwe gatagati-ini ka maguru. Tutigũtigithĩria kuhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ o nginya ũhingie mathie mũgwanja. Na gũgĩkinya atĩ ithie rĩa mũgwanja rĩ, akiuga ũũ atĩrĩrĩ, na kĩgũthũko harĩ itu rĩkwambata na igũrũ riumĩte iria-inĩ narĩo rĩnyihĩte o ta guoko kwa mũndũ. Nake Elijah agĩkiuga atĩrĩ, ambata ũkere Ahabu ũũ, thondekithia ngari yaku narua ũgĩikũrũke nĩgetha mbura ndĩgakũgirie ũthiĩ. Mwathani arogocwo. Gatu gaka karoneka ge kanini nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Karoneka ge kanini, karoneka kaigana ngundi ya guoko kwa mũndũ, karoneka ta gatarĩ wĩra kangĩruta, karoneka ta gatarĩ ndũmĩrĩri kangĩkinyia, tondũ gatiũĩkaine thĩinĩ wa thĩ, gatiũĩkaine thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona matũũra-inĩ marĩa tũrĩ tũtiũĩkaine. Nĩ gatu kanini kena tũmũndũ tũnini, kena kamũndũ gaceke, kaũndũ kanini mũno, no ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, gaka nĩko gegũtũma twarahuke na tũrute mũtwe witũ gatagati-inĩ ka magũrũ. Andũ othe na thĩ yothe yuge Jehova nĩwe Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩrĩa tũratungata. Jehova nĩwe Ngai na tũtigũtukania Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ gatu kanini kaigana guoko kwa mũndũ, nĩ kagongona kanini, gatironeka ta gwĩ kũndũ kangĩthiĩ, gatironeka ta kũrĩ ũndũ kangĩka, gatiũĩkaine kũndũ, no Jehova nĩwe Ngai thĩinĩ wa gatu-inĩ gaka kanini, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ gatu kanini, nĩ kĩgongona kĩa Ngai, no nĩko gatũmire ndungata ya Ngai yarahuke, nerute mũtwe gatagati-inĩ ka magũrũ, nere thiĩ wĩre Ahab ona mũhoi mĩhianano, thiĩ wĩre Jezebel aharũrũke na agarũre ngari yake na ihenya, tondũ mũhũyũko wa mbura nene nĩ ũkũmuma thutha, mũhũyũko wa ũtorania nĩ ũgũka, gũtekũmakania ũrĩa Jezebel athondekete, gũtekũmakania ũrĩa Ahabu athondekete, mũhũyũko wa mbura nene nĩ ũgũka. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ tondũ wa gatu gaka kanini, o gaka karairwo, o gaka karahũthio, o gaka karokĩrĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gaka gatu nĩ gegũthamaka, gaka kaigana guoko kwa mũndũ nĩ gegũthamaka thĩinĩ yothe ya Ngai, tondũ nĩ tũkũinamĩrĩria mothiũ maitũ na tuge Jehova nĩwe Ngai, na tũtigwĩtigĩra Ahab, na tũtigwĩtigĩra Jezebel. Ona akinyanĩra nĩ oragĩte anabii a Ngai, nĩ aninĩte igongona nyingĩ, gũtiramakania, gĩkĩ gĩtiĩthira na tũtiĩkua thĩinĩ tamenyete Jehova nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata na ũrĩa tũraria ũhoro wake. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo na arĩa matũkuhĩrĩria mekũhurunjwo nĩ Ngai maga gwĩtaũkwo na kwĩmenya, tondũ Ngai no nginya ariĩre gatu gaka, no nginya akamenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũhotanĩra. Mũtikarute ũthiũ wanyu gatagati-inĩ ka magũrũ tũgĩthaitha Ngai wa Isiraeli, tũkiuga Jehova nĩwe Ngai na tũkiuga nĩwe hinya witũ, na ũtorania wa Ngai witũ wonekane thĩinĩ wa kĩendaga na etekwenda. Ithuĩ tũtikinyĩtie kũmenyekana haha, tũtikĩrĩtie haha, ona tũtiũĩkaine mũno, no nĩ tũĩ Ngai ũrĩa twendete nĩwe Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ithie rĩa mũgwanja rĩ, akiuga ũũ atĩrĩrĩ, harĩ itu rĩkwambata na igũrũ riumĩte iria-inĩ narĩo rĩnyihĩte o ta guoko kwa mũndũ. Nake Elijah agĩkiuga atĩrĩ, ambata ũkere Ahabu ũũ, thondekithia ngari yaku narua ũgĩikũrũke nĩgetha mbura ndĩgakũgirie ũthiĩ. Mũraini wa 45. Na gũgĩkinya atĩ kahinda kanini gathira, igũrũ rĩgĩthimba nĩ ũndũ wa matu hamwe na rũhuho, gũgĩkiura mbura nene mũno. Nake Ahabu agĩgĩthiĩ agĩkinya Jezireeli ahaicĩte ngari yake, nakuo guoko kwa Jehova gũkĩgĩa hamwe na Elijah, agĩkĩhotora njohero, agĩteng'era mbere ya Ahab nginya o itonyero-inĩ rĩa Jezireeli.
nĩ ihinda rĩa tũrahuke twĩhotore, tũrũgame ihingo-inĩ cia hoi mĩhianano, tũrũgame ihingo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie, twanĩrĩre na tuge Jehova nĩwe Ngai, twĩhotorete, nao mahingũrie maitho mone hinya na ũnene wa Ngai na ũtorania wa Ngai. Ahoi mĩhianano matiĩkinya mbere itũ, mationekana mbere itũ nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Jehova nĩwe Ngai. Dalili nĩ ironeka cia gatu kaigana guoko kwa mũndũ, nĩ kaũndũ kanini mũno, nĩ kaũndũ karairwo na nĩ kaũndũ karahũthio mũno, na nĩ kaũndũ karanyararwo mũno, no gĩkĩ kĩgongona kĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, ona gĩakorwo kĩigana gatu kana gakũnja ka ngundi ya mũndũ, Jehova kũrĩ ũndũ egwĩka, kũrĩ wĩra Ngai ekũruta, nĩ ekwĩgocithia thĩinĩ wa thĩ ĩno yake na gĩkĩ kĩgongona, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na thĩ ĩno igue yothe tondũ ĩhũthagĩra rĩera, thĩ ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ ĩhũthagĩra kĩmwe, thĩ yothe ĩhũthagĩra rĩera, Rũraya mahũthagĩra rĩera, gũkũ Kenya tũhũthagĩra rĩera, bũrũri wothe thĩ yothe ĩhũthagĩra rĩera. Rĩera rĩrĩ ũigue na ũthikĩrĩrie kuma kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, tũroiga Jehova nĩwe Ngai. Athamaki maigue na mathikĩrĩrie, mende na matiende, ũtonga wao wĩhoka na ũtarĩ ho, ũnene wao na ũũgĩ wao wĩhoka na ũtarĩ ho. Jehova nĩwe Ngai na nĩwe ũrathamaka thĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndahũthĩra rĩera rĩrĩ gũkinyia mũgambo ũyũ kũrĩ arĩa maigua rũthiomi rũrũ na arĩa mataiguaga. Jehova nĩwe Ngai na ndecenjia kana agarũrũke, na ihinda nĩ ikinyu aconorithie anabii othe a Baali nĩgetha mamenye Jehova nĩwe Ngai, na ihinda nĩ ikinyu na no ikinyu mamenye Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũikare mũmenyete Jehova nĩwe Ngai. Ikara ũmenyete na wanĩrĩire Jehova nĩwe Ngai na ndecenjia ona kana agarũrũke. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩtũgũkorwo hamwe na inyuĩ kuma thaa 4. Mwathani arogocwo. Reverend Rachel ndekwamba kũingĩra thaa ici nĩgetha twambĩrĩrie service thaa 4, tũthiĩ nayo ũguo o nginya harĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Kahinda-inĩ gaka nĩtũgũtigĩra Pastor Dan kwamba kwahũrwo nyĩmbo cigana ũna nĩgetha oke aharĩrĩrie ũrĩa roho wa Ngai ekũmũteithia nĩgetha tũthiĩ na mbere na service witũ ĩrĩa tũkoragwo nayo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩa mweri. No menye Jehova nĩwe Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheyo rwĩmbo ngũmwĩra rũcokerwo rĩngĩ, ngũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ ethagathage tondũ Jehova nĩwe